tondu mwate ni mwate harika ni harika na indo icio tibia ni mwate na harika ni harika na gitumi kia mwate tukiuga ni kuhorera na tukiuga harika ni rori rociari koguo gutire mwate kindu kingi tondu tungikiugire bia ndio ni mwate na harika tungiugire bia tuuga mwate na harika na kirete kanyamu hareka ehara thungwa-ini kamureke gukirajariria na agacoka agekira ndongonyeria agacoka agaikorwo agitwira atiriri ona ndari onana na mundu murume handu riu niguo niguo aratwira niguo ndaonanite na mundu murume ndangikona ndogonyo onanite na mundu murume na nikio muiritu angiahurirwo na mangiamenanire na murumeri mundu murume mangiacokanirie no ngiguku barari ni akumuria uranguma kuma atia niwe wanjohorire ndogonye tondu ndogonye ciauragwo kuguru utukuria muiritu oima nyumba ya nyina kuria araire arorete iguru akirira aingira nyumba iria ya nyina yake iria yako iria arangithio tatha haria wa mburi iria ya nyumba iria arangithio haria aingira nyumba iyo yakio mwaki utuku ucio niguo auragwo ndogonye tondu gutire mundu wanja wagirire gukorwo akionana na mundu murume muka wake ena ndogonye kuguru ni tondu nicio gukibangite maundu nigetha tucoke ndeto iria ingi ni Kamau wa Rwaiyu mama wake ahoini ri mama wake ahoini nu riku twabe tuge kwi mama na gwi kwahuka ni kuga atiriri ciahurite igire ka ithatu no reke ndimenyitithania nigetha ririgio undu umwe kiahu kia mbere kia Mugikuyu ri ni mutumia ni mwana githaku giakorwo na atumia eri kana tatu kana ana mwana wa guku ri guku gukora ni kwagia tuhi na tuiritu guku gikwagia tuiritu tutheri na guku ngirenge gwatukanio reke tunyite muci uyu wina tuiritu tutheri ri ni ciana ciao ni ikaga ciana ciao cia tuhi mahika ni ikaga mama tondu matikiri na kahi maciaranirwo nako guku gwa tuiritu tutheri riu marugaga nyumba eno engi makoya kahi karage guku magagatua niko mama tondu niko kangiaciarirwo korwo nyina ni agire kahi kuria ri magagatua niko mama koguo ni kuga ni mama wahukite mundu wa mutumia umwe akiuga ri nage tuiritu tukurutako na yangi ni akihithire na ndakigira kuria ndu no atimia ake ona yarahitha no ndarigira o mama kuria marahithwo ukiahoini ura ndungioneka arigira gwa ithe mukuru gwa ithe mukuru brother ya ithe ri ena anake anake ota na maina maritwo ta mara mangiaciarirwo muci uriku anake ari nio maritweka mama wake ahoini wa mwana uyu ndanyita hau gutire tata wake ahoini ndirira muigua tata wake ahoini mama wake ahoini tondu tata ndaumaga mwena wa baba aumaga mwena wa mami no onaya ma mwena wa mami ri tumetaga tata riri ritwa ria gitio no magire gukome maitu haya thank you tumariri haha twakorwo twiga hindi iria Gikuyu magithiaga ita ni matahaga no igwa mwenjerere ti gutahia tutahia warie Gikuyu kiega ndungiuga guthia ita-ini ugatahie acha gutahia ndi kindu ta mai no gutaha ni gutaha ni koguo muiritu ni wetagwo nyokabi oka guku oima okabi-ini auma okabi-ini arehwo guku Gikuyu-ini yarehwo guku Gikuyu-ini ri agwitwo nyokabi tondu riu ni turenda kuonania atiriri maritwa maria ahota gukorwo aritwo kiritwo tutarahota kugweta riu kiritwa kiu ni undu wa kurutwo hakwa kio ri tugakimweta mundu uyu ni nyokabi mundu uyu wauma nyokabi ri oka nyokabi guku ri okaga na anake aria makiuma gutaha mahiu nigetha na nigetha makigie no tonga wa guthi gukigira atumia na riu moka na kairitu ri kambaga kuigwo o haria haraihu gatioka kaharukite nyumba gutiri henya riu ati mokana nake maraira magiukania ndogu muno manogete ni mambe maheo handu mahuruke gatiokaga gatonyetio na nyumba gokaga kaigwo o haria haraya nginya kurigia ona mahiu
mara matahiro okay matiokaga matukanitio na manyu ati ng'ombe ici nĩ nogu mũno iria irĩgĩoka no tuko itigũtukanio nĩ ikũrehe mũchang'ang'a kũrĩ cianyu ona kairĩtu gaka rĩ ũmenye nĩ kugirwo mbu kũrĩa nĩ mũkawoka gatingĩoka kaharũkanĩtio naya thiĩ ũgakomenti tũgũkũhe tũirio kambaga kũigwo oja ona mahiũ mambaga kũigwo oja nginya metererie kũrutwo igongona rĩa kwamba kũmatheria okay uguo matherie mahiũ marĩa matherie anake aya marehirwo na mbara magĩcoka kũingĩra rũru-inĩ mahiũ maya mothe nĩ mahutanĩtie na tatha na magatagarara tatha nĩgetha maingĩre rũru-inĩ rũrũ matarĩ na mbara ya mũkabi ũrĩa kairĩtu gaka nako no karĩtherio onako okay no karĩtherio mũndũ ndagwĩtherio na tatha mũtheri kũrĩ maũndũ macio ndirenda kũrika hau mũno no rĩ atĩ nĩ gagũtherio nako gecoka gwetererio igongona rĩa nduithanio na gacoke gekĩrwo igongona rĩngĩ rĩa njiarano na gatigwĩkĩrwo mũthenya ũmwe nĩ magũkĩbangwo nĩ magongona merĩ gekĩrwo igongona rĩa nduithanio gacoke gekĩrwo rĩa njiarano rĩu haha nĩho ndĩrenda ũrore mũno kwĩ nginya ngoro karĩkĩrwo kanyokabi gaka tondũ rĩrĩa gokire rĩ nĩ magĩire na ngwaro cia ũiguithanio iria ciĩtagwo ngwaro cia matere maharũkane nĩgetha kana gaka gaciarithanio nginya na ariũ a nyina aya magũthiĩte ita magataha tondũ gakuonaga marĩ oruo magĩkaguthũra ndũthiĩ ndũke tũthiĩ ĩgũkoya nginya igũrũ tondũ makuonaga karĩ gũkanyitanio ro ũguo makuonaga marĩ oru arĩcoka gũkenio nĩo tondũ arĩkorwo arĩ mũrũ wa nyina nao rũrĩa kũrĩkwo igongona arĩtuĩka mũndũ mwega wa gũkirĩrĩria gũkũ na metage mũrũ wa maitũ na mwana wa maitũ ũguo na hĩndĩ ya kwendio rĩ kairĩtu gaka gatikenderio ũyũ anake aya tone yao rĩu nĩ mũrũ wa nyina nĩ mũndũ ona tiga ũguo gatikwenderio aya tondũ nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina ona gatingĩendio kwa mũrũ wa ithe ona gatingĩendio kwa baba mũkũrũ kwa baba mũnyi gatingĩendio kũu ona mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũyũ wa gathigia ambare ya cai ndũngĩenderio ko tondũ ĩno nĩ kĩndũ kĩao nĩ product yao maciarĩte na gũtirĩ gũciarana mũthimo na gũciarana na mbũri koguo karĩenderio andũ angĩ kenderia andũ arĩa angĩ rĩ gĩkũyũ gitũ kĩgĩe ũtonga rũrĩrĩ rwitũ yani mũhĩrĩga witũ ũgĩe ũtonga tondũ rĩrĩa mathire kũrĩa rĩ marorire mũndũ kairĩtu gaga gatehũrithangĩtie ithukĩ no nginya karorwo tokuoya atĩ matiatahaga iheti acha tokĩrĩ ũrĩ ona atĩ woĩ ũkĩte acha nĩ ũgũbaranga ũguo athuri nĩ athũrimi magũthũrima mũno ndũrane marũmagĩrĩria maitho kĩndũ akareka kĩirĩria akarũthĩrĩria kĩra kĩngĩra hũko ndũĩ nĩ gũthũrima mũthuri orang'ũndũ agũragwo na gũthũrima tokũgũra tĩ maharĩa ndotaonaga makĩorota nyama na chabi makĩgũra bunja rĩrenga haha tiakũrenga mwena ũcio orota nĩ gũthũrima ũthũrimi ũyũ nĩ maroraga kairĩtu karĩa nako rĩ karĩa kahana atĩa matikwenda kamu na kwanja ngwire na matikwenda mũndũ ũronja matingĩoire mũndũ mwonju nĩ makwenda mũndũ onja rĩ nĩ akũrehe wonjo tondũ matiũ wonjo umanĩte nako matikwenda marenda mũndũ ũroneka mũgima kĩrũgamo mũndũ mwĩthĩ ona mũtumia wa mũhikano rĩu hatareke nguonie onake akorirwo arĩ na ihu rĩ tondũ nĩ arakĩhikĩte rĩ nĩ mũhiku rĩtaroneka inene rĩ nĩ akuoywo tondũ oka gũkũ gwitũ rĩ tũgũka twendie tũracĩrio mbũri athi na ũrĩa na kĩro kũmuoya ndakũmũtara atĩ ta mwana ũrĩa uma na tata uma wake agũtarwo no wake tondũ akiuma na tondũ tũhikagia andũ nĩgetha tũgĩe ciana na agũmũtua o gũkũ na agũmũtua atĩ tondũ rokire na ndeno rĩ ngũgũtua gĩũkabi atĩ agũtua kwao ona kũrĩa kanande koguo ũcio nĩwe wetagwo nyokabi ũcio nĩwe wetagwo nyokabi na rĩu agagĩcoka agagĩtuĩka wa mũciĩ sawa atĩrĩrĩ tũrĩ o haha marĩtwa nĩ kũrĩ kaũndũ ge thikũ ici ũraigua atĩ niĩ mwana wakwa etagwo marĩtwa ma gĩthũngũ na ndarĩ rĩa gĩkũyũ etagwo Alan John AZ ũkamũria nĩ marĩtwa ma kuga atĩa agakwĩra nĩ rĩtwa rĩa gĩ South Africa rĩa kuga mũndũ mũrathime ũcio ũngĩ akaigua etagwo Johnson Van Vicker nĩguo ona kũrĩ mangĩ gũtanga mũno nginya kũmagweta athuri aya kũruta ithuĩ nginya kũgweta marĩtwa mangĩ nĩ gũkora nĩ thĩna mũtheri kũgweta nĩ wĩra mũingĩ mũno nginya ũkamũria njĩra ũrĩa wĩtagwo ũndũ ũngĩ kana rĩrĩa rĩkuhĩrĩirie tondũ nĩ iritũ takĩ no
Meri ni magithungu tabonyitirire o hau muthuriti wa Shiro Akivoi nigetha tuke riu aya nao maheana maritwa gutari kurumirira unduire witu nao haha he guikara atia haya ke twambe tutithie o ringi nguririkanie thukuru uyu witagwo Pioneer Group of Schools igogona ria ria kuheana iheo kuri arutwo ni omothe kuria Maragwa County na rini igogona ria gukinyira 1 kuhitukira K24 TV. We mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya. Atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti nikio woka office-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda hari undu umwe gugutara we muigithia ndugeterere gukagura mugunda gura mugunda weterere na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000 Matune 285,000 tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999. Top Care Lads. Tugona niki wethikiro waciurika ndirakimenya ng'ombe ici ciakwa niki ciikite citiraruta iria onaki atiriri ngurie ucihe acumbi uriku kareke nyone haha niho thina waku uri riu ni cumbi uriku we nawe waga kugura cumbi wa Vaito maziwa niki na niguo teithagia ng'ombe cikongerera iria cigetia nduma na ihenya cigetiria mirimo iyo na ikanyoroka iti mbeca kwaga ngaguraga o macumbi maria ndakorerera neke ngwire nie kuma ndamenya thiri ya cumbi wa Vaito ndaugire ndigate mbeca ciakwa ringi ngigura macumbi matai na kuria mari tumira cumbi wa Vaito Animal Health ugacirithia urimi wa ng'ombe ciaku cia iria. Cumbi wa Vaito wonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe horo makiria ingira rurenda-ini www.vaito.co.ke kana uhure 0791 610 000. Stacy gimana heire niko hera he anko agani nego kinya marakinya tara kenyone one muture kwa ruga naguo mutuo tukiaga haha wa masi one mutuenderio weka ni brain ya ng'ombe ino atakire ngimeno nyamu njongi u niki ngima yakwa eka Stacy ugitengerire nduka wetie mutu wa Spencer naguo ni uriku Spencer ni mutu very premium uraruta ngima very sweet na ngima thaka tamakani uhitagia Stacy rukurie ri ngimeno bebitino ari madagiria Bishop JJ no ari dagiria na tone gukore marenda guka gukuri ino tugutwara ku tuguthukire Spencer oya ng'ombe no utorere ngimega kamwo arafu coka ugira mutu wa Spencer atike auga atia we atangerera mutu wa ngima wa Spencer sawa ni undu wohoro makiria cemania na Baby Tops muthoni wa Kiruba o muthenya tugicanjamuka tukumanyithia maingi megie Spencer nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 38 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Haya, karibu tena ino ni mitambo ya Kameme FM no turathie na mbere na gugitaririo maundu maigano na tutanacoka kirira-ini o ringi. Murimi turenda uthondeke o vaida theri tutikwenda ukorwo wina hathara orona turenda ukiaria ukaragia maundu maria mega ma ugaciru turenda murimi agakoragwo nginya itura-ini ni araheo gitio andu makoigaga he kwa ng'ani ari wenda kuona gakari karia keru muno ni kwa murimi wenda kuona mundu uria ukaga kambi akaria kanyama nyama kari uguo atare na wasiwasi ni murimi ona mundu uria ugaga we muruna wakwa heo kindu ito ndwe na bia ni murimi ukona wewe igwika we munata wa murimi ni uguo ni na umenye tiga ni murimi ndungiri haha riu murimi kada cia migunda ni oke uguo turia murimi
Netaguo. Tukarianira murimi. Tondu murimi niwe onaga cai ugikinyua kamenya koimite he murimi. Akitheke twari horo rucio wa cai. Cai mwega ni uri ukoragwo wina iria. Na iria nawe murimi wakiendia niho wonagira tubeca. Ng'ombe yo yaku ya iria ni tukiuga niguo utonga waku uria munene. No riu ng'ombe no yaku ya iria no nginya nawe umitumberie no mirore na njira iria yagiriire. Na ng'ombe iria nĩ bataraga gukorwo ikiheo indo iria ciothe irabatarania. Ng'ombe heo dawa cia njoka, ng'ombe heo irio hũne, ng'ombe heo nĩkĩ kĩngĩ maĩ, tondũ ng'ombe iria nĩ yendaga kũheo maĩ wega, ũmenye iria rĩrakiuma na njĩra ĩno ya gũgĩkorwo atĩ rĩu ng'ombe nĩ ĩkĩnyuire maĩ, maũndũ macio mothe. No rĩu rĩ wahota gũkorwo ng'ombe yaku nĩ ũmĩheaga thara, nĩ ũmĩheaga nyeki, no ndũmenyaga wega warora atĩ nyeki ĩno ĩna calcium ĩigana atĩa. Ũngĩũrio nyeki ĩyo ũrahe ng'ombe yaku ĩna phosphorus ĩigana atĩa ndũngĩmenya. Koguo haha nĩ handũ harĩa hetagwo ha bahati nasibu. Rĩu ndũgũtinda ũgĩciria maũndũ macio mothe. Ng'ombe ĩyo yaku ya iria nĩ wega ũmĩhe mineral supplement ya kuma gwa kambuni ya Osho Chemicals. Mena supplement ĩtagwo Cattlemin. Cattlemin more milk nĩ mineral supplement ĩrĩa ĩna ũiganĩru wa phosphorus, ĩrĩa ĩna ũiganĩru wa calcium, nĩgetha ng'ombe ĩyo yaku kĩrĩa kĩoima na iria ũgakorwo wĩ sure atĩ kĩndũ gĩkĩ kiumire na iria nĩ gĩcokire. Ng'ombe nyingĩ cia iria nĩ ciĩkoraga mathĩna-inĩ ta marĩa ma kũgocoka na kũgũa, na ũgacoka ũkoria ataaramu ũkerwo ng'ombe yaku ndĩna calcium, ũkarigwo nĩ kĩĩ nĩguo ndĩmĩheaga mahuti. Yes, nĩ ũmĩheaga, no he kĩndũ kĩagĩte mwĩrĩ-inĩ. Cattlemin maziwa kana Cattlemin more milk nĩ kuga atĩ mathĩna ta maya nĩ wonanwo namo, na nĩ ngũka nĩgetha thiĩ na mbere na gũtaria ndeto ĩno. This June on Next Superstar, the pressure is on. The search for Africa's next hitmaker just got fiercer. Don't miss a moment. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. It's vocal battles, show-stopping performances, and edge-of-your-seat showdowns. Who will judges Motive, Size 8, and King Kaka choose to move on to the next round? You can also buy a DTT StarTimes decoder at our business halls countrywide. Dial *858# for self-service or call our customer care on 0730-710077. Offer starts June 13th to August 16th, 2025. Terms and conditions apply. StarTimes. Enjoy digital life. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Arutwo aingĩ marĩkia gĩthomo kĩa high school matitaũkagĩrwo wega nĩ kothi ĩrĩa mũndũ angĩthoma either college ona kana university. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũgũtirithania nawe o nginyagia ũtaũkwo wega nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire. Tũkĩhũthĩra psychometric analysis test tũhotaga gũthima personality traits, interests, aptitudes kana academic ability ona values. Assessment ĩno nĩ hotaga gũtũma identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination. We mũrutwo ũremetwo nĩ gũthura career, NIBS Technical College is your ideal destination. June intake nĩ rathiĩ na mbere kothi-inĩ ta office administration, human resource management, supply chain management, community development and social work na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere Thika Road Campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi Campus Agro House ngoroba ya kerĩ along Moi Avenue near Railways Roundabout ona kana Ongata Rongai Campus. No tuhurire thimo 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Neza izatso na ndagĩka 44 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nĩ thabuni ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap nĩ thabuni wendetwo mũno nĩ families na ũthondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenia o mũndũ o wothe. Hingo ciothe rĩrĩa ũrethamba tũmĩra thabuni wa Sawa Soap tondũ mena flavors itiganĩte kuma biscuit, zesty orange, strawberry o nginya bubble gum. Rekereria rĩothe ũrethamba na Sawa Soap ĩkakoragwo nĩ kahinda gaku kega ga gwĩkenera.
Haya ketuthie oli gide toineno na we murutwo rekite KCSE na nioreda kothi ya oligitani Nairobi Women's Hospital College ni age kiro international na ni maragwitira githomo giki kothi tiganite ta kothi cia nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, maundu ma health records na maundu ma IT, nutrition, community health, counseling, psychology, issues ciothe wiyandikithie nigetha ukorwo githoma diploma na certificate courses muthenya wa mothi hura na beno ya thimu taririo 0708 287 474 haya eke tucokererie na murimi ni ndakwira we murimi wi na ng'ombe ya iria ni wega ng'ombe umirone wega piu umetumberie ng'ombe utigirire ina minerals iria ciothe ingicoka gutuika ni irabatarania mwiri-ini ni uru ng'ombe yaku igwe wite andu aguthinja moke mamithore uguo ti ng'ombe yothe ya iria ituike ati yaiganiria makana ikabu mekiraga nyama icio gikabu tiga sai no nyurega kore ukariho ngiri igiri ati to ng'ombe ni yagwa githoretwo na gwitu ni yaumire magana meri yaumire magana meri ng'ombe magana meri githorwo gikururio magithie nayo niguo meka makigura macingi magana meri no kagua ino mari ni handu ha gute magana meri ng'ombe ngima magana meri manya ucoka igwe ati ng'ombe yo no kugwa yagwa ni calcium witoima ndukigure ino mina ne mineral supplement ya gutigirira mathina ta macio matikuonekana haya reke tucokererie ndetondoria kiuria giki kia andu aya akimera giki twina kio matuko maya turatura niguo airetu aya nini maragia twana magacoka makoiga nie mwana wakwa wa mbere ndie ndagamenye gikuyu ndie ndagarutwo gikuyu koguo no mwana ucio ndoe gikuyu niguo ugacoka ukaigua una ritwe nie ndegwitwo mutithia tondu ithetagwo mutithia gwitwo heaven cia bonga niguo cia bonga ni tore South Africa acio na wati riu acio gwitana ni metanite maritwa no matietanite ura kwagirire metete mundu ritwa o kindu marioya no ti mutugo wa gikuyu ri ni mwana atuo uyu na atuo uyu okay ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũtiroraga kĩndũ nĩ gĩathakara twagitua rĩtwa atĩ nyendete ngari ĩno yakwa ngagĩa mwana ngamũtua ũguo acha kamwĩta Mercedes tũtingĩmwĩta ũguo tũkũmwĩta rĩtwa rĩa baba kana rĩa maitũ kana rĩa mũrũ wa maitũ harĩa tũgũkinyĩtie na tũtirũganaga atĩ uge ng'ania tũtiguanaga ndikũmũrũga no ũrĩa wĩkĩte ũguo rĩ mbara-inĩ no nĩ mbara akamenya ũrĩa akamĩthondeka thutha-inĩ haya ũrĩa nake wĩtĩte mwana marĩtwa ma gĩthũngũ merĩ rĩ na nĩ mũgĩkũyũ rĩ ucio ndetete mwana ritwa uria kwagirire gutua ni amuhe okay oyo cio ritwa rio blank ritwa no rikaire ri blank akiona maratathi ni document ri arona ni ritane no mwana uria ritwa kuhiukirwa hurwo ri niguo ndakwanja ndakamenya na hurwo ni tondu wa ritwa no ria kona thina muingi muno ni agirire mwana uyu amuyuriririe ritwa ria gikuyu ona korwo tiri arahuthira kumwita amwite uguo na uge na kanua tiko imagine na tikwandika document-ini maithe maitu mara maugire tutuanage maritwa ri matithomaga document mathikagiriria na matu na mouthpiece ni taugire hindi ĩyo ĩngĩ ĩkoragwo na mũciari akiuga data mwana ũyũ wakwa ng'ania arĩa magwetereire ritwa rĩa ũrĩiguĩka makaigua na thauti ya kanua no ndũngĩkira wandĩkĩre handũ uge ndamwĩta rĩtwa wonanie ũguo atĩ thomai haha no ta rũracio naruo ndũngĩũka andũ mekage onanagia na ciara igĩrĩ ũguo kauga nĩ 200,000 na ndũrauga nĩ ngiri ici nĩ uge nĩ 3,000 ciguo ũguo nĩgetha ũrĩa ũngĩ nake uge ndamũkĩra 3 na ndacitua kĩna no ũngĩonania na karatathi kana wandĩke ceki na ndũcoke interpret ĩtwo ũndũ ĩrĩ ũcio ti hau hatirĩ kĩndũ kĩgwete mwana ũyũ arĩ o blank mwana ũyũ ti mũtue rĩtwa nĩ atuo rĩtwa atuo rĩtwa na nĩ athiĩ na mbere na macia gwĩtagwo magĩthũngũ akorwo na mana rĩu kana matatũ no rĩrĩ rĩa gĩkũyũ nĩrĩo rĩrĩ na ũhoro tĩri-inĩ ũyũ witũ tondũ tĩri witũ nĩ wathikĩrĩria thauti ya mũciari na agũtarwo nĩ hĩndĩ ya mũciara akĩmũtua rĩtwa rĩrĩ haya tareke njũri he rĩtwa rĩtagwo wa maitha nĩguo ndariona hau na ndĩrona na nĩ andũ maranjũria he mũthuri wĩtagwo mũirũrĩ wa kũrĩa Komũthai mũirũrĩ wa Komũthai nĩguo muonete haha akĩũria mũirũrĩ wa Komũthai ageitheke nĩ atĩrĩrĩ wa maitha no mũirĩtu umanĩte no kabi ta gwitũ nĩ kũrĩ cũcũ wa nyũmba ĩyo ĩngĩ
na kule akagaruka handu hetagwo kwa nditwa Ndiang'wi ku kwi mutimia wale mukavi riu ciana ile turitwa riu na tutihotaga kurigweta ri cio cio etagwo wa maitha na kugu kwa karimi kule andu metagwo wa maitha tondu matuanitio na cucu uria aumanite na kule he kindu kingi ritwa wa maitha riu mana ono kavi no hena ritwa ringi ritagwo mundu gwitwo mu maitha hero bero inago muno ni andu a PCA maugaga atire anake okirai anake okira ndaiwa ni uthia kanitha ni hega ati anake okirai mukarwe na mu maitha ni tondu ni wetho yanyu ndenda kuga maitha ni kindu giothe utarenda gutaura maitha na niyo itagwo mu maitha utarenda gutaura ni tho ya muthemba uriku niyo itagwo mu maitha kugo lera kurerwa na kiokirai mwe matimunango muthi makarwe na mu maitha mutirero makarwe na mu mathai murero mukarwe na maitha kiugo maitha kirugamagirira tho tondu rurire rungiuka kwanyu rukera kumuhura tonginya rukorwo rurire uria ri ukuga na kiugo gikuhi muno uge ni maitha no riu gikuyu kira giatumire kio ni maitha tari mu mathai ri ni tondu maitha ni mo matahaga ng'ombe gwitu uguo nio thwiri yonekaga iri immediate ni wiroka kaingi takuria gwitu tetu njiguaga mokaga noke maimaga king'ong'o makaruga tetu makoya mahiu magacoka magoka muthwa-ini magataha ng'ombe magacoka ni tondu ni makuhiriirie riu nikio twametaga maitha uguo maitha ti kumaanisha mumathai ni kumaanisha thu na ni kumaanisha thwiri yari hakuhi muno na ithuiri yari mumathai nikio twametaga maitha uguo mumaitha ni thu wa maitha na mundu ratamwo aumanite na kuria ukavini aumanite na kuria giukavini okay ndirenda niguo ndirenda tutithie nigetha tugiuka ri tutigwika undu munene anga mathaa ni mathira tamba utigani tuone mathaa te utigirio maigana atia haha kabla ya jua kuchomoza tayari tuko kazini tukichambua vichwa vya habari. A new investigation by BBC Africa. Mr. Speaker, we lost many young people. Tukifuatilia biashara na kutafuta habari asubuhi na mapema ili nawe uanze siku yako ukiwa mbele ya dunia. Kufahamu, kuhamasika, kutenda. Hiki si tu kipindi cha asubuhi, ni nafasi yako ya kwanza kushinda siku. Amka Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi ndani ya K24 TV, pia live mtandaoni. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Star Soft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Star Soft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku ciina mutarariko na muruke mwega uria waikaraga muthenya mugima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire, tondu wendo na utheru itiagirirwo ni kunyiha kana guthira. Igeria Star Soft Water Lily umuthi na no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Hihi we murutwo rikitie form 4 college university na no wende kuhigia mathomo maku weyandikithie kothi ya ihinda thukuru-ini wa Jordan College of Technology Thika. Nituthomithagia certified nursing assistant kana caregiver, computer packages, ICDL, graphics and design, pastry and bakery, barista, mixology, food production, driving, sign language, photography, githogo, French, videography, web design, video editing, CCTV installations, accounting packages ta QuickBooks. Na ingĩ nyingĩ. Kuohoro makiria hura thimũ kana SMS 0723 111 999. Kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Haya katucokererie mitambo-ini ya Kameme FM na gwiciria mathaa maitu ndarora mathaa matiratwitikiria tukorwo tugithi na mbere no ni wega muno tondu andu aingi ni matwandikira message na he ciuria nyingi ciuritio ni kuri andu na matari na message cia ciuria no nao ni maratwira twi hamwe na tugagikena na tugacokia ngatho na no class ni ndakwira he no class nyingi no ndirenda gukwira uhoro wa haria Sagana mukawa wetagwo no class Riverine. Haha niho ungihurukirira wi thabari-ini handu hihi ungihanyuka nigetha ukihuruke we na family yaku kwanja muthenya wa Sunday
nä andå makoragwo mena kä rä a metaga family fun day nä mwago wa family yothe ciana no ikenere water sports mena mathako macio mothe irio nä 5 course thogora naguo nä må bacä we å ngä enda gå thiä gå cocorwo nä å ndå wa gå kä noga gå tinda wä na mä rä ire kambiuta-inä gå tinda å kä ruta wä ra å rä a å raruta mwenjerere kå ndå kå rä a no å thiä å kimwo makana å guo makana nä makana mehangi ngo-inä wamenyeire gugatone å kä huta å guo å kimwo å guo nä getha ä tagwo massage na rä u ta må ndå tawe mwenjerere massage ndå gä thiä kå hå rwo massage nä gathukä andå atingä å ka wega nä tå moko tå moko twega å guo rä u å gakä igua sawa na å rä rä kane wenda kå rara kå rä a Nokras Riverine maå ndå namo nä sawa tondå thaa ici å guo bei ya accommodation nä hå rä two ithanwa ä gwacoka å kaheo 20% discount na nä rumu njega må no rumu cia gä kä ro kä a igå rå kondå gå kinya wiguä ka wakinya må ciä aya mathaa maitå megå kinya hau må thå tu wacira wa kä voi tå tanaheana namba rä ngwenda twä cirie tondå gaka nä kaå ndå tå ngä korwo tå kä arä rä ria nä kå rä andå maranyandä kä ra message nyingä må no akoiga å horo wa må hä rä ga na koiga atä kwao nä aiguaga atä matigå ranaga må hä rä ga å yå na må hä rä ga å yå atä anga må hä rä ga witå ndå ngä gå rana na arä a he rwä mbo rwa Mosaimo Mosaimo iga ngåria hihi nä mwä thaga nethaga tå tigå raga no ndä må twarire no kona rä u nao kwaraiga kwamo gä kä nä kä å ndå gä akoragwo kä ho na nä gä koragwo kuo no må thä nä tondå iguaga atä na bana nä andå ona ciugo iria tarä kå rä andå maring hakiri ciao ciahå ra atä ithuä tå tigå ranaga nethaga å guo nä guo na bana na ti mwä thaga må ru na mwä thaga å menye nowe wä tagwo nyambura nyambura nowe mwä thaga na nowe wä tagwo må kä å rå nä we må kä å rå na nowe wä tagwo rä u mwä thaga å gakora na bana nä rauga ithuä tå tigå ranaga na kä å rå no ti må kä å rå må ru nä ngwenda kuga atä inyuä nä inyuä mwerirwo na nä wega tå kawaria na wakende tå tå mä kinyie hau ä yo nä ndeto tå karia kiumia gä gå ka ngai no nä wega tå tiga twara må thikä rä ria atä rä rä ndarä mbara-inä nene thä na-inä tondå nä ekire mahä tia macio no kå rä njä ra ya kuma mahä tia-inä marä a aya kä å ria kä ngä tå gakorwo tå gä cokia we wä må cera wa mbarä ya Gathogo å gä coka å kä hikia må tumia o må cera wa mbarä ya Gathogo nĩguo haha naho hahana atä tokorwo kä hikä tie må ndå wanyu nä tå keyå ria maå ndå macio mothe na kä å ria kä u no tå gagä cokia na tå kinyaga ha na tå kinyaga ha he mbarä ä no one na må rä mi nä ndakorwo ndakwä ra å horo wa Cattlemen more milk nä mineral supplement kuma Kosho Chemicals ya gå gå teithä rä ria nä getha ng'ombe yaku ĩkorwo ĩ sawa tå he namba ĩyo ya thimå ĩ getha må ndå wa gå kinyä ra ahote gå kinyä ra na njä ra ya raithi njätagwo Wacira wa Kĩboi ndä må gathigia wa mbarä ya cai na gwitå nä Nyeri tetu na ngoragwo Ruiru bypass no mbere ya maå ndå macio mangä nä atä å ngĩenda kå nyita rä må ndå okaga Ruiru bypass kahå rä ra thimå na nä nyonekaga YouTube å gä thiä YouTube wandä ke na å ga subscribe å thiä TikTok å gä thiä TikTok wandä ka Wacira wa Kĩboi na wandä ke wega rä twa rä u nä marä two matatå macio nä å kångora kå rä a Facebook taguo nginya group kuma hau bukaga Tuesday Monday na ndagetha må thenya wa Thursday å gakä hå ra thimå kahå re koyo nä wa irimå na ndå kamå negenie må no 0728 123 600 0728 123 600 ngeithi wa heo haha må ndå å gä twa Wanjirå Mwerå akoithia kwä ra må karara mena nyina Baũrũ na Wacira wa Karangatha ndä onake kå geithia Wacira wa Karangatha må thuri å rä na må thä tå gä two Wambui wa Hunyo ndageithä ka thengio må no atä rä na ihenya nä ndaigua gå kä rwo atä kana ti kwä rwo kweragwo atä anga atä må thuri ahutio kä hara atä wahutia kä hara nä å kå rä a nyama nä athuri mendete kå hutio aca ti kå rä mendete kå hutio kä hara nä atä rä rä nä tondå nä opposite o rä a gwä kagwo rä enda gå kuonia nä å ritå må no kå hutia kä hara kä rä a tondå rä rwo atä rä rä ndå gä korwo na må nyaka må no å hutä tie kä hara tondå menye no igua atä nä ta kå ringa ngari na karo ngari ndionagwo ngari ona no kå ndå rwo na ngari we å gakä rwo atä rä rä kai wä na må nyaka å ringä te ngari na karo karo nä kamå tä
yukire wa gutha nakio kihara gikiurerwo atiriri uyu wa kuhutia kihara ne akuria nyama ni tondu mukuhutia wa kihara gigakinyira gukuhutia kihara ri ni munyakuri kwari na gwa igagikuhutia aketukinyire tucio mathane mathira he mundu ahutia kihara na niona githeri ndangiona o hanini tu